Ndakagaithia mwireri wakwa ndina mwihoko na kirigirwa ati ni ukoretwo wi mwega na kurukure guothe ukoretwo maundu maku ni makoretwo me mega muthenya wa Sunday na tukwiraga hingo ciothe thaa 4 cia kinya cia utuku thiini wa muthenya wa Sunday tuingagira thiini wa tabara ya kwibanga na tukwiraga ni ati tabara ya kwibanga no yo tabarire thiini wa bũrũri witũ wa Kenya kuheaga mweke wa kwiturura na kutakwaria mara me ngoro yaku tegwitigira nigetha gutigira ngoro ciaku ni ahona ona family nyingi ni ciagena mwihoko na kirigiro kia uturo ni giathi na mbere gukorwo ikigacira Nijetagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa bare ya Marigo ndatamburukia moko makwa meri nigetha ngwamukire thiini wa tabara ya kwibanga nigetha witikire kunyitana hamwe na ithu tukibanga guku gwa Kameme TV tondu uguo niguo kuri gwiraga atiriri twambire tabara ya kwibanga nwega kuhurira andu eri kana tatu thimu mere twambire tabara ya kwibanga hurira arata aku uguo nigetha tukorwo tukiambiria tabara ya kwibanga nao na ni gwiraga hingo ciothe aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana Ngai ni akurathimite na mutumia kana ringi wi mwanake hena mundu murabanga kuingira nake kihiko-ini ni wega kuona tabara ya kwibanga mwinake njira ya gukorwo mugithoma maundu maria mugukorwo mukiingira thiini wamo nigetha mote gukorwo mwina ugi wa mwanya Mwikoweire kwaraniria ni kwendana na tugutua cira nikio tukuheaga mweke wa guthina mbokoro gitwarie kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ya Kameme na no uthie kwa Ngugi wa Karanja MC kwibanga iyo ni Facebook ya Ngugi wa Karanja MC no twandikire Twitter Instagram na kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya no tutumira ndumiri ngui kwetukira 21182 nigetha ukorwo kianiria hamwe na ithu nigetha gutigira ati ni twako tukianiria na njira njega ucio ni undu ungi ningwiraga naga kurikania ni ati tugithina mboko tukibanga ino no yo tukwiraga ni twenda gukorwo tukiaria maundu marikiriu na ni mwe tukurikira muno nigetha tutekorwo tukithikiriria mabataro ma andu na ni tuga tabarire no ndikoragwo ithondekeirwo ciana no ni tabarira ya andu aria me hiko-ini aria me kihiko nigetha tutekorwo tugitatua mathina maria menamo tumateithie na njira imwe kana iringi nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira nie ngurehagira atarani no ni ndigutaraga ni wira wakwa ria ngoragwo njikarire giti giki nigetha gutigira tukirikiria thiini wa tabarira ino kwina andu tuhete mbeca cia kwambiria maica nigetha uturo wa utuike wa ukorwo gicenjia ati ndoiga atia ni wira wakwa ti gugutara atarani mehana ni gukuma introduce kuru thwa kahinda gatari kunene wira wakwa ni ndaikarira giti giki ngoro ngihe andu maigana ona mbeca no mothe kwina andu nguhe mbeca nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makorwo magikinyanira kuko kwina mundu tukuhe 500,000 kwina ungi tukuhe 300,000 kwina ungi tukuhe 100,000 turoiga atiriri mbeca ici nengeretwo nigetha ngunengererie we na nigetha ngunengererie mbeca ici urabatara gwikora undu muhuthu tu ukuya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 5703131 oregi uguthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikira ciringi 99 na urikio kira ciringi 99 weterere andu moragia mbeca ici iriagwo no iriagwo ni mundu ria urajindorera kwekorwo wi hau uguo na wina fatara wa mbeca na nduru waria mbeca hindi ingi na wina fata wacio na wina thimu yaku na wina witikio no kuya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 5703131 account rimwe kire jaza wikira ciringi 99 umuthe turahe andu mbeca cia guthie Valentine na nikio tukuheana ngiri igana kwina angi tukuhe 300 eri no ngitumuhe 500 nigetha mundu wothe renda guthie Valentine kuria guothe kwenda guthie tumunengere mweke nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira hihi we hau we mwara arabatara mbeca mutaratara no ucio muhuthu ikaro kigeragia nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira kwamukira thiini wa tabara itu ya muthenya mothe nigetha tutwarane na njira njega ageni itu ni marikitie kuingira thiini wa studio na nitugakena muno. Thank you for coming. Thank you so much. Thank you. Yes. Wakema karibu. Asante sana. Karibuni sana. Na muigwe mwi handu haria hagirire. Nijui ino ni sacrifice nene. Ma ni mathaa ma kuhuruka mwatinda Sunday na kuria kungi guothe. Mbere atunyitite wake mogeni thiini wa tabara ya kwibanga ri. Reke twambe tugithio ni mburu tondu muthi oka na kagora ngori haha. Eni to ukiruria. Nikwenda kumugeithia na nyambe kugeithia ngugithengiu muno na ndimugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani twarogoco muno njitagwo Pastor Ndegwa Bull na ndi muhonoku Jesu ni mwathani ni nyendete mwathani na ndoka guku nigetha twaranirie ndungataga na kanitha wa priesthood kuria mwena wa Ruiru na ni njukite na ngeithi nyambe ngeithie mwirore witu haria uri guku Kenya na kuria kungi mugeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani njoke ngeithie family yakwa na nigutumitwo na ni andu a kanitha witu kuria Ruiru na ngeithi nacio ni ndacirehe na wa Kariuki
na Tiriza nä makundumite na Masi harä makunjite specifically ngeithi ndehe ngeithi na Sam o mundu wothe nä ndamugeithia na ndä må nyitie ogeni ngwire nä ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na rĩa kwaria maundu marĩa matukoniĩ marĩa makoniĩ arĩa me kĩhiko-inĩ ona arĩa marenda kũingĩra. Ngai toro mũrathima na mwĩke wega. Kwa hivyo karibuni sana, Mungu wetu wabariki. Ngai amũrathime, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Thank you so much nä tondå wa gwĩtĩkĩra gũka. Bishop, watinda wega ndũtũgeithie? Ndatinda wega mũno makĩria, ngamenyererwo nĩ Ngai na ngendwo nĩ Ngai, na ngaharĩrĩrio hwainĩ mwega wa ũmũthĩ nĩgetha njũke njaranĩrie na mwĩroreri witũ wa Kameme. Heane ngeithi ciakwa nĩ ngũtũmĩtwo nĩ kanitha ũrĩa ndungataga wa Grace Chapel Fellowship Center, na toguo mwaigua njĩtagwo Bishop Jane King'ori, na ngwĩre Karanja nĩ harĩ mũthenya ndĩrarĩ Kĩnangobu, na andũ a Kĩnangobu nĩ mero to surprise you we nĩwe ũgakorwo rĩ MC witũ mũthenya ũcio. Nĩ tũgakorwo na Valentine, Pastor Ndegwa Mburu nake arĩ kũu, Miss Dr. Love wa Kĩama onake arĩ kũndũ kũu, na ithuothe tũgacemania itũra rĩa Donholm opposite o Esther Estate na Chamo mutikana na Chamo onake nĩ agoka ona thuria cia Gĩkomba maratutwarĩte mathiko maraugire onao nĩ magoka to nĩ mendete Kameme na nĩ mendete kwĩbanga na nĩ tũmarugĩire nginya iruga. By the way nĩ dinner na dressing code itũ ĩgakorwo ĩrĩ red and white, koguo makarĩa na manyue na arĩa makaigua nĩ magakoma nĩ tũkamahe gwa gũkoma. Wendo ngĩgacaca ũcace maigua ithu tũtirenda gũthiĩ nĩ kũrĩ na accommodation. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Nĩgo kũhe mweke tũkĩambĩrĩria. Wa Kĩama karibu sana. Asante sana. Gũkũ gwa kwĩbanga. Ndũtũgeithie. Ndauga nĩ ngũka twĩbange. Karibu sana. Asante sana. Nĩngwenda kũgeithia eroreri aitũ tondũ gũkũ njugaga nĩ mũciĩ na ngacoka ngakena nĩ tondũ wa gukinyio nĩ Mwathani tondũ no ũkĩbange na ndũkinye. Nĩguo rĩu Mwathani onake ngamũcokeria ngatho na ngenda kũgeithia andũ arĩa othe ndĩrerĩte ona arĩa mũico tuma nao atumia mena haha Runda nĩ ndamera matigakome maraharĩrĩria ũrĩa kairĩtu gao ga kũhika matongoretio nĩ mũtumia wĩtagwo Nyangara Weru. Koguo nginya ciana ciakwa nĩ cietereire andũ othe metereire. Karibu sana. Thank you so much. Asante sana tondu wa gwĩtĩkĩra gũka. Na ithuĩ mwĩro nĩ tũkwenda nawe gũkwamũkĩra thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Toguo igua tarani tũkũgetha gũtiga nĩ magũtara na njĩra njega. Ona we nĩ tũkwenda ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Na njĩra ya kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũngĩthiĩ gwa Kameme TV Kenya, Facebook ya Kameme TV Kenya twĩ live. Share this video nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno o tora kũngĩhoteteka. O rĩngĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩshare no gĩshare nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno o tora kũngĩhoteteka na tũgũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. No na tũgĩthiĩ na mbere ya twambĩrĩrie tabara ya mũthenya ũmũthĩ nĩwega ngũririkanie nĩ atĩ ndĩna mbeca gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na mbeca icio nengeretwo nĩgetha ngũnengere we ũranjĩndorera hihi ndũrĩ na mũbango wĩnaguo wa Valentine. Ndĩna mbeca icio nĩgetha ngũnengere, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 570 31 account rĩmwe wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, wĩkĩre ciringi 99, wĩkĩre okay. Na kwĩna andũ macokete gũtũma ciringi 100 aca, tũma ciringi 99 ũkuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 account rĩmwe wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 weterere nĩgetha ngũnengere mbeca icio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ikara ũkĩgeria andũ matinda makĩnjũria mũtaratara wa kũrĩa mbeca icio nĩkĩ, nĩ ũkorwo wĩna thimũ na ũkorwo wĩna wĩtĩkio na ũkorwo atĩ nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩciria. Wakorwo wĩna njĩra ĩyo nĩ ũkorwo ũgĩciria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra, na nĩ twacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũgĩthiĩ na mbere kwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mũndũ wĩtagwo George Kabatina kana George wa Furniture ũkoragwo kũrĩa Murang'a town. Nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao wĩtagwo Julius kuma mwena wa Kĩanga kũrĩa Murang'a. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũkorwo ngĩheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ George wa Furniture, na nĩ ngwenda kũmũhe pole, mũigue mũkĩũmĩrĩirie. Ngai arekire kwenda gwake nake baba witũ Julius ahurũke ũhoro nĩ gũkwagĩra tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Karibuni sana. Asante. Rĩu rĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra rĩ hena kaũndũ kũgwetaga Valentine hihi we tondũ nĩ wagweta nĩ ũbangĩte maũndũ rĩ hihi nĩkĩ kĩu ũbangĩte na nĩkĩ? Bangĩte Valentine tondũ nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ na kuonithia andũ
ati uhoro uria wa wendo wa ma ni uriku uhoro wa go spice wendo na mundu waku tondu andu ringi maikarire makinogania makiboana ona makiriganirwo ati tutiokire tutiahikanirie kana tutikaranagia ni tondu wa ciana kiria gituragia kihiko kana kiria kingituma nigetha tumaririe tumathomithie na tumarute na tumonie niki gituragia wendo tondu ringi na ringi wahota gukorwo wendire mundu kana wonire mundu ni undu uria muthaka wonire mundu ni undu wa kindu kiria ari nakio gigicoka gigithira koguo kindu kiu kingicoka githire ri wendo cio ni uhanaga ta wathira na uguo tiguo tondu na kigo kia Ngai kiraiga atiriri thiini wa Johana 3:16 ati ni tondu wa uria Ngai endete kirindi agituma mwana wake wa mumwe nigetha uria wothe ukamwitikia ri akagia na muoyo wa tene na tene nigetha twariria andu ndimere ati wendo ti uhoro wa kiria ungikorwo winakio wendo ni kuonganirira wonganagirira value turenda gukamariria na kumaruta wendo kiria wongagirira ni kuri value ya wendo ngunengere unengere nigetha tuhote guturania yes ndona wakiama umuthi aiga ekire ready Valentine akihariria Valentine wakiama ungituka na kairitu innocent karenda kuhika umuthi ungigatara atia nyambaga kumera court courtship ni kindu kia bata tondu thiini wa courtship ri ni njiraga mundu uigeirwo kaguru karia kega mbere first foot is ahead riu uri onago maria mega aingi mwahikania marutaga the second foot riu kambiria kuona ako wi muiritu tariu aya honoku ni ona matige ambaga kuigirira na anake aya koguo ri tondu nduroi uroi maiguru no ahikorakora kimundu giki kingorotaga ngui gakuganja riu uharagiririo nigetha wa maundu ta mau tondu hiki to maundu mega wiragwo ndugukorwo mega wakora kungorota riu tacio ni ndimera tariu athuri aya mangikoma marorete iguru ni mangorotaga uru mugarure na wendo muige na mwena ni atiga kungorota kairitu kau no nyende kuok nako tuthiku tuiganona nigetha ndikere kiria wetereire ti 100% Mr Perfect ona nduri Miss Perfect kiria wanengerwo raw material itagwo Kamau oude muthuri kuma Kamau uri ungienda na wendo na thayu nake ndanaheo Miss Perfect ni athia kaunde ni tore oneagwo mbaũ thondeke metha ĩno ungikienda araudi ndukubanga mbaũ uguo niguo nyendaga andu manyite kihiko na matigecirie wendo ucio kihiko giathi guturio ni wendo kwina ingredients nyingi muno and je tugocokeria hau niho gutira ingredients niki Bull yes you know a young man you know the expectation of a man ahikanie especially from African tradition to ino gukuo kureherwo gwathara na ki ungitoka mwanake to cio matukuini mayo ngibwira atia ndi kumwira ni amenye ni kunyitanaga na amenye kihiko kiria kiahikanagio tene tikio gia thaa ici aciari acio marariho miaka ya mbere ri miaka mingi ari acoco na guka witu ri kihiko wega wa values cia kihiko no iria no dynamics cia kihiko ni cia cenjirie maundu maria ma kihiko kwendana kumenyanirira maundu macio no maria no uria kihiko gia tene kiahanaga kiria uria athubia a tene wakororaga ugakorora murango-ini othe magoka marorete na kuria thaa ici urakorora agathio na mbere na kuona gividi atakira thina agathio na mbere na kwibanga ndirakwira mwanake wa thaa ici athie ati ataro ni guka we na hau ithui hindi itu wakora urugirwo githeri ugakihura iteke ukarugirwo ngima ni ukurarira gutire mundu urakurugira ara uringe thaburia mume na kenja ngwire na mwikira kira wone ngari ya borithi oka hau na ni ukurara thiini o uguo kionaga tari itheru kumira atiriri no nginya agie na ugi na undu wothe gutire mundu wabagirio no kwi mundu eciragia hikania niwe wa mbere kuhikania ta gutare kwa hikanio ringi kwi mundu koragwo na hau mbere yaku with the experience umenyete toguo man bishop arauga haha ati ni urabatara gukorwo trainitwo umenye niki kiu uraingira thiini wakio tondu andu aingi mundu eciragia waingira
maundu ni meri urugagirwo no gathambirio nguo no gakiheagwo keki okira saa no keki okira saa no gutinia keki waingiro gakora ni gucenjagia ugacoka ugatuika disappointed kuguo mwanake uyu urenda kuhikania kumira atiriri kindu kia mbere ni wambe umathe ugi nigetha umenye ni undu uriku ucio uraingira thiini waguo tondu andu aingi matikoragwo na interest ya kumenya ona mathie ona ngirora anake na iritu ri ona aria makoma rugamiriire uhiki ri kaingi makoma magichat to marigo niki pastor ria tindire akira andu haria maroria marithie mugithire mathie photo session mathie mugithi macoke ma post mbica matikoragwo na time ya guthikiriria nginya muthenya uria waku ugakinya uke nawe unyitithanio hau riu ningi uthie maundu makanyitanire mbere nirio wiciragia ikaba ingiathikiriirie kungumira kindu kia mbere especially matuko maya turaikara ni guthikiriria na ni kumenya niki kiu urenda kuingire thiini wake tondu kihiko ni kiega no ungihitania maundu meri uthie kihiko na mundu uria mutaganiirwo tondu maisha-ini ni kuri mundu uria mukoragwo mwaganirirwo na ni ngwiciria twaithia kari tukwaria maundu macio ni ati ungimenya nima ni mwaganiirwo na mundu na kwi mundu mungi kuri andu nginya maturanitie tha ici no manyitanire andu eri mataganirirwo riu ku guturaga kuhana kwa hutu na tusi nginya tha ici turaria matire no ria me hamwe riu hau bedroom no ria ungi thibo-ini umwe ono ndari arainuka ainuka rucini gugikia gethamba kaumagara thank you kanithani nyonaga hingo ciothe mukinsist uhoro wigie counseling mbere ya kihiko niki gitumaga inyu mwende hihi noreti andu ingi muno magithia kanitha na kwina andu ingi muno maratwira na ringi ona matithia kanitha bata wa guthie counseling mbere ya kihiko niki bishop okay bata wa guthie counseling mbere ya kihiko ni kuri kindu gitagwo compatibility na mungiaga kindu kiu gitagwo compatibility nikio tumeraga abai muthie nigetha mumenyane toguo Mrs Kiama aigate ringi na ringi no chance ona mundu ucio akorwo ringi ni angorotaga na wigwe ringi na ringi we ni ukoragwo uri irritated na mundu ungorotaga mukarora mugaikara thi mukona kana ni muri na goals irahanana kana ukarora nginya temperature ya mundu to ni kuri hindi na hindi ungita mundu kahwa ukorerere ringi mundu ucio ni ati too long atari aroka approach ya mundu uyu riria wa mukoroka menya ati mundu uyu ni akoragwo na temper koguo nie no hote guikarania na temper cia mundu uyu kana nie ndingiremwo ndikio gitumaga tumere mambe mathie mamenyane nigetha mahote guthimana na mone twina kindu gitagwo compatibility tondu kihiko kana kihikani it's not all about love there is that thing we call compatibility yes thank you ngatucoka kwi hakia thaici ni twamba guthira round 1 ya kumenya mundu aingira thiini wa kihiko kwina mutumia waingirie thiini wa kihiko an expectation na meciria make no aingira thiini wa kihiko agikorwo ririgagirira tiguo mundu ucio ngimutara atia in fact ona tugaga unmet shitaudu expectations ni part of ya divorce tondu mundu ucio ukite na high expectations tondu na wanake ona niguo ndireraga iritu handu ndiramaragiria ndiramera inyora ni wega murahenio na tuindo ta mukawa wagitirio waini ya goro kana irio cia goro thwe hindi itu nginya njamba ni ciahoyaga sofa set nigethe ku impress riu gacoka ukaimagine muiritu ucio atwikite ni ahika na muthenya uria ahika ero ni ukwiyumiriria akora tu stool tondu sofa set ni acokirio undu ucio ninaga mundu hinya piu koguo niguo tugaga atiriri hindi iria ya courtship mararirio tondu nani no ngirehagirwo acio primarito ni ukumwira maundu maingi na kiria kurora tondu to inyueri tondu uria bishop maturutaga ni kuri foundations no ngiuka kihiko ire na foundation cia kwanyuri no kiagegwa kuruta wira na nikio mwiritu eragwo twiria mothe andu aya ni magurukaga andu aya ni arogi andu aya ni amithaiga tondu makiri okuo andu aya ni akanitha mathomaga ku riu githii uyuririrwo no umenyete andu acio ni ora join no riu angi ona orona ni ahikio magatura tauni miaka itatu ndari athi kumenya umuragia uhikite ku inasikianga tu ni Murang'a lakini sielewi ni Murang'a wapi 3 years na mwina twana tatwiri koguo ni ndirenda kuga atiriri kuingira kihiko uhoro uyu mundu ambe anyite tiri haso
it's a permanent thing koguo ni mwagirwo muthomane muno mutanerana ni ndaingira na riu kiria kikihitiranite kihiko kiria githiru na gitarani na mieri 3 ni gia kucamania irabu-ini mukunyuaga haria hetagwo atia kuiva muma kuiva na mwathiururuka rugima kada indi ya mwenyewe nimekunoki umeninoki kwa hivyo si nimekunoki twende kwangu thimati agithie na ni ariu they have no control guthi uria guguthia andu monane within a month amwira enye we niko na ball andu cio na matioine kana ni aguruki kana ni anako na ni maikania riu bara ciambagiririo guo na ni ndironire ndiwe kana ni muronire TikTok andu marathire honeymoon maratukũrana biũ nĩ mũramonire tu mũirĩtu ũyũ rĩ ona ndarĩ erwo atĩrĩrĩ nĩ hagakinya gũtirũ koguo we makinya kũrĩa rumu ona arigagwo maingĩra ĩrĩa nĩkĩ kawe wa mĩtugo mĩũru atĩa arera mwanake niĩ ndũkũnduta mĩtugo mĩũru na ndũngĩconoka tũkamea ithuĩ ona ndarĩ araruta yohiki rĩrĩa arakĩrire ũyũ ũngĩ ndũngĩconoka ithe ti magumi andũ acio ũngĩ ũrĩa mararũire na nĩ mũthenya wa honeymoon ũkamenya for sure these are two strangers nĩ kũhenania marahenanagia koguo andũ nĩ mekwenda gũtarwo mũno mathiĩ makot na mone ahunjia na counselors marutwo ũhoro wa kĩhiko nĩkĩ ũraingĩra into nĩkĩ ũreka tondũ atata arĩa matũtaraga rĩ they are no longer there sure rĩu no tũtigĩire andũ a kanitha na makansela mamarute ũrĩa ũkwaga hau nĩ ma athiaga gwithĩtie kĩhiko gatuka kwĩ mburu atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa gwake nĩ kwanyitanire you know nĩ wekorire nĩ wahiki otoguo expectation ciaku nĩ ciaga gũkinyanĩra mũndũ ũyũ kwĩna andũ aingĩ mũno mũhikanagia ndanyuaga akambĩrĩria kũnyua ndakũhũraga ũkona nĩ arambia gũgũikia expectation nĩ ciothe warĩ nacio cigĩkĩhiko ciothe igathira na rĩu arĩa thĩinĩ wa kĩhiko kĩu mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa rĩu tuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ niĩ njugaga he party ithatũ ũkĩhikia mũndũ cikoragwo ho very important kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩrĩa ũreciria ũguo wakĩamauga nĩ kĩrĩa ũreciria mũndũ ũyũ arĩ kĩu wakuonia kĩu kĩndũ mũndũ onagia mũndũ no ta hĩndĩ ya campaign maũndũ marĩa wĩragĩrwo na hene raici nĩ ona ũrĩa ũkoretwo gũikarĩte reality versus what you are promised nĩ wega mũndũ akamenyaga mũndũ nĩ arĩ party icio ithatũ ya mbere nĩ kĩu ũrecirĩria mũndũ ũcio arakwĩra kĩu we ũreciria nĩ gũkora kĩndũ gĩa kerĩ very important nĩ reality ya mũndũ ũcio no ũcio wakora ũcio kĩu ũreciragia versus kĩu wakora kĩndũ gĩa gatatũ andũ maingĩra kĩhiko-inĩ othe mũndũ ndahana mũtĩ mũndũ nĩ acenjagia mũndũ warĩ mwega nĩ acenjagia mũndũ ũtanyuaga nĩ ambagia kũnyua mũndũ ũtombanaga nĩ ambagia kũmbana mũndũ ũtarĩ wa mbara akambia mbara mũndũ auga Jesũ nĩ mwathani akanjia kuoya moko na igũrũ orete kũndũ kũngĩ na mũtiambanĩrĩirie ũguo mwambanĩrĩirie kanitha-inĩ agakwĩra atumia matihoyaga ũkĩoya moko akwĩra igathi atumia matioyaga moko kuma gĩkũyũ-inĩ tene na no mwambanĩirie kanitha-inĩ ona mwarĩ intercessor koguo kamenya level ya mũndũ ya gatatũ atĩ mũndũ nĩ athiaga mũndũ no acenjie no agarũrũke na atuĩke kĩndũ kĩngĩ na nĩ hau tũrauga ũhoro wa manage expectation number 2 rĩrĩa mũndũ ũyũ acenjia rĩ mũndũ nĩ akoragwo na option 2 kana 3 ukoragwo na option 2 kana 3 na muno nĩ 2 ya mbere nĩ ku adjust no guo mũndũ ũcio acenjia wĩtĩkĩre gũikara nake na mathĩna macio o adjust ya kerĩ nĩ we uge niĩ ndigũikara na mũndũ ũyũ tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ maandĩko maugaga makome very clear God hates divorce no hati handũ maandĩko marauga God hates divorcees hatirĩ handũ maandĩko marĩ mauga ũguo tondũ rĩrĩ andũ amwe marakwĩra kĩhiko-inĩ tondũ tu nĩ wekire ũhiki wa kanitha na nĩ weciarĩte mũthuri waku nĩ weciamania ngawa nako rĩu ũgũkwĩra haha
mukae guthekia andu hau wona hawe muringe uga gete ni ng'ombe kana muthuri akwara guthiro na pani auge ni miici na ni muici wako akanyumba hau tugucoka harwe ni getho rekirie point iyo tondu ndiro twambe tuguthuke break na ni wega ngurikanie murori wako no tuthitoroga no tugucoka Bishop ni tukoro tuhutirie riri he undu wake amoiga very very important horo wigi foundation cia kuria umite utanoka kuhika no cia affect kiko giaku buru akirikagia point yake na we murori wako ni wega ngurikanie tugithi na mbere na kwibanga tukwiraga guku no ku tukuheaga uhoro uria kuringana uria uri na ni ngwirie ndi na mbeca gukunengera thutha wa kahinda gatari kunene ndathie break ndiroka nguhe mbeca na ndirahe mbeca mundu uracibatara mundu wina thimu na mundu uracienda na njira ihana atia ekwe thimu yake athi ku mpesa athi gwa paybill kwandika 5703131 account rimwe kire jaza ekira ciringi 99 ari kiwikira ciringi 99 ekire okay we hau nawe na thina wa mbeca tafadhali ndiragutengeria na ihenya kuria kwa mpesa wathi ku mpesa athi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikira ciringi 99 wari kiwikira ciringi 99 wikire okay thutha wa kahinda gatari kunene thutha wa gicokeria break kwenda mundu nguhe ciringi 100 na 300 nigetha gutigira mundu mothe ni matuika mokoro magikinyana neke nguhe mweke wa ikaro kigeragia nawe tukuhoya rutha witikire twambe twikirira hanini tuthini wa tabara ya kwibanga no tugucokereria tuthie na mbere. Kameme TV. Goko Farmhood Ventures Limited tutigagira utonga waku wi moko-ini mega na ni mumenyerere. Mwaka wa 2023 turaje na project njeru mwena wa Matu niyo Pema Garden. Mugondo uyu uhutetie barabara eno ya Kivandini Masinga bypass ne mwirigire kwena mai kwena thitima mathukuru na gogiterire ni mwega. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 hatura mwende na thogora mubacirire wa 300 hamwe na title deed ukaruta